Ndakwĩgithia mũrata na mũthikĩria wa rwĩga rwa mana mwathani Ogosho nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie tũmanĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkira rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere gũtabarĩra ũhoro wĩgiĩ theme itũ kana ũhoro ũrĩa tũrarora mwaka ũyũ wa 2022 naguo nĩ ũhoro wa atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhingũragĩra ciana ciake mĩrango. Ngai mũhingũri mĩrango, maandĩko nĩ maratũranĩria kagũrĩro ithatũ atĩ Ngai nĩ ahingũraga mĩrango ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhinga na akahinga mĩrango ĩrĩa gũtarĩ mũndũ ũngĩhingũra. Ũguo ti andũ arĩa tũĩ ona ti mũnyaka ona kana kũgwĩra gũtũmaga tũgĩe na breakthrough thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ, nĩ Ngai ũtũhingũragĩra mĩrango. Ngai nĩ aririkanirie Aisiraeli atĩ nĩwe wamaheaga hinya wa kũmatha ona gũtonga kwĩgĩra indo. Ũguo no tũkorwo twĩna ũma tũkĩmatha Ngai mwaka ũyũ wa 2022 tũgĩtwarana nake igũrũ rĩgiĩ maũndũ marĩa tũramwĩhokera. Nĩ Ngai ũtũhingũragĩra mĩrango na nĩ Ngai ũthiaga mbere itũ agatũma maũndũ marĩa tũtonaga ta mangĩhanĩka magatuĩka ma kũhanĩka. Na ithuĩ no tugire Ngai witũ angĩrogocwo. Amen. Na nĩira nĩ tũronire atĩ ndũgate kamweke andũ arĩa ũtũnganaga nao, andũ arĩa ũkũmenyana nao mwaka ũyũ mahota gũkorwo marĩ araika Ngai atũmĩte nĩgetha akũhingũrĩre mĩrango thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Ũguo nĩ wega kũhoya Ngai akũhingũre maitho maku ma kĩroho nĩgetha ũmuone thĩinĩ wa andũ arĩa mũgũkorwo mũgĩtũngana nao mwaka ũyũ wĩ wothe na thĩinĩ wa maũndũ marĩa ũkũgerera. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone Ngai ũtũmaga tũthereme kana Ngai ũtũhingũragĩra mĩrango ona kũrĩ ũru ona kũhana atĩa. Nĩ ndĩramenya maita maingĩ nĩ tuonaga atĩ nĩgetha tũrathimwo no nginya environment ĩkorwo ĩ njega kana hihi maũndũ no makorwo me mega. Rĩrĩa bũrũri ũreka wega, kwĩna biacara, kwĩna mbeca, nĩ tũkoragwo tũkiuga nĩ tũkũrathimwo tondũ nĩ tũrona maũndũ nĩ mega. No reke ngwĩre Ngai gũkũrathima rĩrĩa maũndũ me mega kana rĩrĩa kũrĩ maũndũ maronekana me magacĩru, hau gatirĩ na kĩama kĩnene ona kana ũhoro wĩgiĩ ũira mũnene ũngĩheana wĩgiĩ kũrathimwo nĩ Ngai. No Ngai arathimaga ciana ciake ona maũndũ me moru. Ndĩramenya kũrĩ andũ manjũririe mwaka wa gĩthurano rĩ ũngiuga atĩa Ngai nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango. Reke ngwĩre Ngai nĩ ahingũraga mũrango ona rĩrĩa kũroneka gwĩ kũru mũno, rĩrĩa kũroneka maũndũ me maritũ mũno, agoka na agakũhingũrĩra mĩrango na njĩra ũtangĩhota gũtarĩria. Na ngũririkanaga ũhoro wĩgiĩ kamwana, hĩndĩ ĩyo karĩ kamwana no nĩndĩramenya nĩ tũmũĩ, mũthuri wetagwo Danieli. Rĩrĩa arĩ kamwana rĩ tondũ makuirwo magĩtwarwo ithamĩrio marĩ andũ anini, arĩ gateenager ka mĩaka hihi 17, rĩrĩa arutirwo kwao Jerusalemu agĩkuo nĩ Nebukadneza hamwe na andũ aingĩ arĩa makuire ithamĩrio-inĩ rĩa mbere na akĩmatwara bũrũri wa Babuloni. Maandĩko nĩ maratwĩra rĩrĩa mathire Babuloni nĩ gwagire na maũndũ maingĩ mũno. Nĩ kũrĩ arĩa mathire magatuo ngombo, nĩ kũrĩ arĩa mathire magĩkuĩra kũu, ririkana nĩ kũrĩ athamaki moragĩirwo kũrĩa Babuloni na atongoria. No reke ngwĩre Ngai nĩ akorirwo arĩ hamwe na Danieli tondũ nĩ Ngai ũhingũraga mĩrango. Na reke ngwĩre ndwarĩ ũndũ mũhũthũ Danieli kuma kũrĩa oĩ, kuona hihi andũ makĩũragwo kana gũtigithũkanio na andũ arĩa amenyaga na agathiĩ bũrũri wa ithe wa ithamĩrio. No maandĩko nĩ maratwĩra atĩ Ngai ndaigana kũhinga mĩrango ya Danieli atĩ tondũ nĩ auma kwao Jerusalemu atwarwo Babuloni. Ona athiĩ Babuloni Ngai athire na mbere kũmũhingũrĩra mĩrango. Ndarĩ wika, nĩ arĩ na arata angĩ ake atatũ. Nĩ kũrĩ ũmwe wetagwo Meshach, Shadrach na Abednego. Nĩ ndĩramenya nĩ wamaririkana ndamagweta arĩa maikirio mwaki-inĩ na Ngai akĩmahonokia. No ũrĩa kũrĩ nĩ atĩ na nĩguo ndĩrenda gũkũmĩrĩria naguo mũthenya wa ũmũthĩ, ona marĩ ithamĩrio bũrũri wa Babuloni Ngai nĩ amahingũrĩre mĩrango ya favor. Maandĩko maraiga atĩ Ngai akĩmahe ũũgĩ wa magegania, Ngai akĩmahe favor maitho-inĩ ma Nebukadneza, makĩambata magĩtuĩka anene thĩinĩ wa bũrũri wa ithamĩrio gatagatĩ-inĩ ga thũ ciao, Ngai akĩmambararia. Reke ngwĩre ona rĩrĩa maũndũ maroneka me maritũ, kwĩna COVID-19 ũkarigwo gũkũ gũgũthiĩ atĩa, kana ũkaigua nĩ Omicron nĩyo yaumĩra, kana kwĩna gĩthurano kĩrĩa kĩroka, Ngai nĩ atũmaga andũ ake magacĩre ona rĩrĩa maũndũ maroneka ta matarĩ mega. Maandĩko maugaga atĩrĩrĩ ũhoro wĩgiĩ Danieli, Shadrach, Meshach na Abednego, ibuku rĩa Danieli 1 mũraini wa 17. Na rĩrĩ Ngai nĩ aheire anake acio ana ũmenyo na ũtaũku wa maandĩko ma mĩthemba yothe na wĩruti wa maũndũ, nake Danieli nĩ ataũkagĩrwo nĩ cioneki na iroto cia mĩthemba yothe. Ĩni nĩguo maandĩko maratwĩra Ngai akĩmahe favor. Na nĩ ũraririkana favor nĩ atĩ Danieli athire na mbere gũtungata
Babuloni, to hĩndĩ ya Nebukadneza, no kinya athamaki arĩa mokire thutha wao, kinya hĩndĩ ya mũrũwe wetagwo Belozesha, kinya hĩndĩ ya mũthamaki ũrĩa wacokire agĩũka wetagwo etagwo atĩa Cyrus, na ũrĩa ũngĩ wetagwo Darius. Danieli agĩthiĩ na mbere gũtungata nĩ tondũ wa kĩ? Tondũ FIFA ya Ngai yarĩ hamwe nake na nĩ amũhingũragĩra mĩrango. My brother, my sister, no ũrore wone ta kwĩnduma kana wone ta gũtarĩ na mwĩhoko, wacũthĩrĩria maũndũ ũkarigwo Mwathani, mwaka ũyũ no ngumĩra, mwaka ũyũ no hingũrĩre mĩrango, mwaka ũyũ maũndũ makwa no magacĩre. No ndĩrenda gũkũmĩrĩria na ngwĩre atĩ nĩ kũrĩ Ngai ũhingũraga mĩrango ona rĩrĩa maũndũ maroneka ta matarĩ na mwĩhoko, ona rĩrĩa maũndũ marĩ maritũ. Nĩ mwaka wa gĩthurano, no nyende twĩtĩkanĩrĩrie kwĩna gĩthurano kana kũhana atĩa, ona maũndũ magĩthiĩ na mbere gũkorwo me maritũ atĩa nĩ ũndũ wa Omicron na iria ingĩ igĩũka, reke ngwĩre ciana cia Ngai igũthiĩ na mbere gũtherema, megũthiĩ na mbere kũhingũrĩrwo mĩrango, na Ngai athiĩ na mbere kũmarathima, tondũ reke ngwĩre mwĩhoko witũ ndũkoragwo wĩ kũrĩa tũrĩ, mwĩhoko witũ ũkoragwo kũrĩ Ngai ũrĩa twĩhokete. Wĩhoke Mwathani na ngoro yaku yothe, na ndũkehocie ona kana wĩtiranie na ũũgĩ waku. Nĩ mĩrango ĩrĩkũ ũretĩkia Ngai nĩ egũkũhingũrĩra, no hihi wacũthĩrĩria ũrĩa maũndũ mahana ũkona ta ĩtangĩhingũka? Nĩ kũrĩ Ngai wahingũrĩre Danieli mĩrango Babuloni, akĩhingũrĩra Shadrach, Meshach na Abednego, ona rĩrĩa kwagĩire ũgwati magĩikio mwaki-inĩ, Ngai akĩhinga mĩrango ya mwaki, akĩmahingũrĩra mĩrango ya ũtugi, na agĩtuĩka Ngai gatagatĩ-inĩ kao. Mwĩhoke o ũrĩa maũndũ mahana, Ngai nĩ egũtũma ũthereme, Ngai nĩ egũtũma ũgacĩre, tondũ maũndũ maitũ matiditaminagwo nĩ environment, maũndũ maitũ maditaminagwo nĩ Ngai. Ithuĩ tũtiugaga survival for the fittest, aca tugaga survival because we know the fittest. Nĩ tũĩ Ngai ũrĩa ũtũmaga maũndũ ma ciana ciake matuĩke ma kũgacĩra. Nĩ ndagũcokeria ngatho nĩ kwĩrorera, reke tuoe hamwe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesũ nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũhingũraga mĩrango ona rĩrĩa kũroneka maũndũ ta me maritũ. Nĩ thengiũ nĩ ũndũ wa kũũmĩrĩria ona gwĩkĩra ngoro citũ hinya. We nĩwe warathimire Danieli, ũkĩrathima Shadrach, Meshach na Abednego, ndwamacokirie kwao Jerusalemu nĩgetha mamenye nĩ arathime, wamarathimire harĩa marĩ. Na nĩkĩo ndĩrahoya ngĩhoyagĩra my brother na my sister atĩ thĩinĩ wa mĩrango ĩrĩa marakwĩhoka nĩ ũkũmahingũrĩra mwaka ũyũ Mwathani, ũkũmahingũrĩra o ũrĩa kũhana. Kwĩna gĩthurano no ũkĩmĩhingũra, maũndũ makĩonekaga ta me mega kana me moru no ũkĩmĩhingũra, tondũ wĩhoko witũ ndũkoragwo ũrĩ thĩinĩ wa environment ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wayo. Mwĩhoko witũ ũkoragwo kũrĩ Ngai ũrĩa ũcenjagia environment, na Ngai ũrĩa ũtũhingũragĩra mĩrango. Nĩ thengiũ nĩ gũtwarĩria na gũtũmĩrĩria, gĩtũrathime ũkorwo rĩ hamwe na ithuĩ mũthenya wĩ wothe. Rathima mawĩra maitũ na biacara citũ, rathime family citũ Ngai, namo maũndũ marĩa mothe tũngĩka matuĩke ma kũgacĩra, tondũ twĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesũ tũhoya na twĩtĩkia, amen. Amen. Ngai mũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũnyitanĩra hamwe na niĩ Patrick Kibũrũ, my brother. Ngai akũrathime na thiĩ na mbere gũkũhingũrĩra mĩrango ya ũhotani maũndũ-inĩ marĩa mothe ũgũkorwo ũkĩhĩtũkĩra mũthenya wĩ wothe, o gwata mwaka ũyũ wĩ wothe, tondũ nĩ Ngai ũhingũraga mĩrango. Nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Mwahe prayer request nĩ hoyaga, ndũkaigue hinya kũnengere prayer request. Nĩ tũrathiĩ na mbere kwĩhoka Ngai atĩ nĩ egũtũhingũrĩra mĩrango. Mũtindie na thayũ. Asanteni sana. Rathimwo-ine Ngai.